Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu nenda-inĩ kũragĩakana mwaki nĩ ndeto ya kĩriga kĩgiĩ nyĩmbo cia Maina Kangoma nĩcioete mwerekera ũngĩ thutha wa Wangarĩ wa Kambera kũingĩrĩra ndeto ĩno na kuga arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria Maina mamũhe kĩrĩa gĩ gĩake. Wangarĩ augĩte ti ũru kũgũra rwĩmbo no matige kũhinyĩrĩria Maina na njĩra ya kũmũtonya kuona aikaraga mũtũrĩre wa thĩna. Ũndũ ũyũ ndũnoererwo na njĩra hũthũ nĩ Wanja Asali kuona nĩacokeirie Wangarĩ wa Kambera na akamũria we ta mũini ũrĩa mamenyanire na Maina tene na anandĩkĩrwo nyĩmbo nĩwe, amũteithie atĩa maũndũ maya meyumĩrĩtie thutha wa Wanja Asali kwĩrwo rwĩmbo rwa Wakinya Mere rũrĩa rwagĩthiĩ wega mũno nenda-inĩ mwena-inĩ wake. Maina augĩte nĩandĩkĩire aini aingĩ mũno nyĩmbo no amwe matirĩ mamũrĩha ona ciringi hamwe nao nĩ Samido, Joyce wa Mama na angĩ aingĩ. Kangoma arauga rũmwe rwa nyĩmbo iria igweta nĩ Ihũha nĩwe wandĩkire na ona marĩ na Maina na Joyce wa Mama no agacoka gũkora mainire na Samido. Rĩu andũ nĩmagĩtigĩtwo na matũkũya mũno makiuga Maina Kangoma akĩheo haki yake. Mawoni ma andũ nĩ to ngũgũthomera. Akauga atĩrĩrĩ, Joseph akauga good Wanja, atũire arumaga nĩ ũndũ wa thigino ene, kumagwo nĩ gũcokagwo, be humble ati ni wivu juu ya why cause umeibiwa ulipe wacheni kufinyilia wengine. Imagine hard Joyce wa Mama, it's not fair kucheza na jasho ya mtu. Tuliza akauga atĩrĩrĩ, kumbe hawa watu ni kuandikiwa wanaandikiagwo nyimbo not zao walipe jasho ya Maina. Agakĩhũra kanua harĩa. Hena ũngĩ haha Kenya Time akauga atĩrĩrĩ, rĩu amenya amũteithirie nakĩ rĩu thaa ici nĩguo aragia mahũngũ. Ũyũ nĩ akĩaria ũru mũno. Elizabeth agacokia akauga atĩrĩrĩ, nĩ matige gũtamũka rĩtwa rĩake ũru, ti ngoma ya citani, nĩ gĩthweri ngoma, yani rwĩmbo. Once they do that, Maina will rehabilitated and do business wisely. Otherwise, a musician will continue exploiting him by buying his work at one keg. Ĩno akĩigua ndũmĩrĩri ya gĩũka njerũ haha no wega tondũ andũ marakĩmwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩtakĩrĩ rĩake. Angĩ mamwĩta Maina Kangoma no nĩ Maina Kangoma, ngoma ya rwĩmbo. Ũyũ nĩ agĩkaraga mũno nĩ gũtarĩria tondũ aingĩ matirakĩũĩ nĩ Maina Kangoma. Kuma Mĩaki na Mĩmbi tũrakwendithĩria mũthenya mwega wĩihũirwo nĩ gĩkeno. Nĩ tuĩka wa gũshare hamwe na gũ subscribe Mĩaki na Mĩmbi TV. O ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara.